Ũhoro waku mwĩroreri wa Movies TV, gũkũ nĩ kwa Movies TV na nĩngetwo Mumbi wa Shira, na gũkũ nĩkuo tũkũmenyithagia marĩa mothe marakĩhanĩka online. No before ngũmenyithĩtie no ngũĩhotuka gũ-subscribe, ũkarikaga video citũ na oho ũgagĩ-turn on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe nda-upload ũgakĩmenyithagio atĩ gũkũ kwa Movies TV tũkĩrĩ na video njerũ. Oho ndũgagĩ-skipage ad nĩgetha tũgagĩkoragwo a gũkĩona kĩndũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ ndeto cigĩthiĩte na mbere mũno cikĩgiĩ o mũini ũyũ ũgwĩtwo Dennis Mutara, na nĩtũrakena mũno tondũ gũkiumana na Dennis agĩkorwo agĩgĩtwarwo thibitarĩ, na tũgĩkĩona nĩ agĩtuĩka wa gũgĩkinyio thibitarĩ na agĩtuĩka wa gũkoma thibitarĩ. Rĩu nĩtũrona atĩ maũndũ make no maragĩthiĩ na mbere macenjetie, na tũkona atĩ nĩgũgĩkorwo Ngai agĩkĩmuonekanĩra ihinda rĩtarĩ kũraya. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwendaga gũkũmenyithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Archbishop, nĩgũgĩkorwo thaa ici rĩu ti Bishop, nĩ Archbishop JJ nĩagĩkorirwo agĩkinya kũndũ kũu, na nĩtuona Karango akĩmũcokeria ngatho nĩũndũ wa gũgĩkorwo onete mathaa make, oho agakĩruta mbeca ciake me hamwe na gavana wa Nyeri nĩwe ũgwĩtwo Mutahi Kahiga. Nĩmagĩkorwo magĩgĩcokerio ngatho mũno harĩa mwena wa Facebook ya Karango wa Mũraya, na ndagĩkiuga ngĩkũmenyithie atĩ situation ya mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara nĩrathiĩ ĩkĩ-improve-ĩte, nĩgũkorwo Karango nĩagĩkorwo akĩanĩrĩra atĩ Ngai nĩaragĩthiĩ na mbere na gũkĩhotanĩra mũini tũkĩendete mũno, na nĩwe ũgwĩtwo Dennis Mutara. Na ndeto citinakĩrĩkĩra hau, nĩgũkorwo ndeto no ciragĩthiĩ na mbere, nĩgũgĩkorwo gũkĩrĩ na mĩario mĩingĩ mũno ĩgĩthiĩte na mbere gũkũ online, na ĩgagĩtiga nginya ma-fans makĩrĩ confused atĩ hihi Mutara no agĩkorwo rĩngĩ nĩ maũndũ mangĩ marakĩmũgia, angĩ makiuga atĩ nĩ maũndũ agĩkire kabere. Nĩtũragĩkoretwo tũkĩona Mũthee Ngai agĩkorwo agĩkĩmũthomera atĩ atigane na kĩama kĩa gwatandaĩ, na andũ maragĩkorwo makĩrĩ confused. No nginya thaa ici mũthenya wa ũmũthĩ Kĩengei no agĩkorwo ningĩ akĩwa post akiuga atĩ Dennis Mutara akĩarĩrio atigane na ciama ciothe cia gwatandaĩ, na oho agĩtigane na njohi na acokerere Ngai. Na ndeto nĩigĩthiĩte na mbere ũguo, na nĩcio cigĩkoretwo ma-fans magagĩkorwo marĩ makĩrigwo nũũ hihi megũgĩtĩkia. Na nĩtũragĩkorirwo tũkĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wangonjiri nĩmaragĩkoretwo magĩgĩcokanĩria mĩario na mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Nĩgũgĩkorwo kũrakĩrĩkanaga atĩ Muigai wa Njoroge nĩwe wagĩkorirwo akĩ-introduce Dennis Mutara atĩ kĩama-inĩ kĩu, o hamwe na kĩama kĩa FGM nĩkĩo rĩrĩa gĩa kũruithia kana ga kairĩtu, na Wangonjiri aragĩkorwo agĩkũmithia agĩkũmithia Muigai wa Njoroge na njĩra nene. Na tũrakĩona nginya Muigai wa Njoroge nĩarakĩbindirwo nginya agĩtherie ndeto ici, na aragĩũka mbere ya andũ na arakiuga atĩ we akĩrĩ na ciana cia airĩtu, akĩrĩ na sisters, akĩrĩ na arata, na akĩrĩ na atumia erĩ, na gũtirĩ ona ũmwe ũkĩrĩ mũruithie, na gũtirĩ ona ũmwe akĩrĩ a force kana agĩkorwo atĩ akĩ-introduce atĩ hihi atĩ gũkĩrua gatagatĩ ka andũ acio. Na arakiuga angĩkorwo hihi nĩakĩ-introduce Mutara harĩ FGM nĩ angĩgĩkoretwo nake akĩruithĩtie atumia ake na ciana ciake, nĩgũgĩkorwo atĩ akĩrĩ na ciana cia airĩtu, na akĩrĩ na sister ithano na atumia erĩ, na gũtirĩ ũkĩrĩ mũruithie harĩ acio othe. Na ndeto citinagĩthirĩra o hau mwĩroreri witũ, nĩgũgĩkorwo Lucy Wangonjiri nĩkũrakĩrĩkana atĩ arakĩaririe ndeto cia maheni, na nĩarakĩrwo atĩ akiumĩre public agĩkorwo akĩherera Muigai wa Njoroge, nĩgũgĩkorwo atĩ Muigai wa Njoroge nĩaragĩtigirwo nginya na depression, na aragĩtigwo hihi akĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩgũgĩkorwo akĩigĩrĩrwo kĩgenyo
kinene na nigugikorwo ati muige mundu gwitwo Dennis Mutara ona riria akiri wini-ini ndakiri na arata na oho gutiri mundu kiwe maundu ma Dennis na gutiri nginya mundu kiwe ati hihi kundu akinyuaga kana agagika maundu make nigetha ati agikorwo ati ni introduce ro maundu-ini maingi na muigai wa Njoroge aragikorwo akiregana na ndeto icio biu na nitwagikorwo tukiona page-ini ya Mathahinga na agikorwo agitumira Leveled Lucy Wangujiri irua ria gukimwira agikorwo akiapologizera muigai wa Njoroge na akiuga ati we ndakiri hamwe na ndeto icio na akimwandikira irua rirakiuga ati agikorwo ndakiri na uma wa ndeto icio aragitwikire wa gikorwo agiciaria na agikorwo hihi ndakiri uria muigai wa Njoroge ndakiri akinyitwo na ndeto icio Wangujiri aragikorwo akimwigirira ni agikorwo akirwo eyumirie public na akorwo akiherera mundu ugwitwo muigai wa Njoroge na ndeto icio ciothe cikiumanite ni gukorwo Dennis Mutara akiri murwaru na andu magagiuka na mawoni maingi matiganite na magakiaria ndeto nyingi na magagitiga nginya mafans makiri confused aria makiri ready nginya gugiteithia Mutara andu aingi hihi maria marakenda gutuma uteithio magikorwo me confused nigugikorwo Mutara arakirwo niwe ukiri na mahitia na tiwega nigugikorwo we ndakiri muhono ati nigetha agikorwo akiyariri kana agitetera na tugagitanya ati Dennis Mutara ni agikorwo agikihona na twitikie Ngai uria ukihonanagia na Ngai o uri umwe uria ukumukiria gitanda-ini kiu ati Dennis Mutara ni ugikorwo agikihona na ni ugikorwo agicokereria maundu-ini make na muthenya wa umwe twagitanya ati nigakorwo akiheana wira na ndeto icio ciothe ciragitrend cigikorwo cigithira ni gikorwo andu aingi ni marakiaria miario miingi nginya hihi igagikorwo ikirehe confusion guku industry na andu magakirigwo hihi no gitikia no twakiuga tukihoere Dennis agikorwo agikiuma thibitari ni gugikorwo gutiri undu ukiremaga Ngai ona angikorwo hihi ni agikite mahitia tugakihoya Ngai agikorwo akimuhonia no mundu ugwitwo Karang'o wa Amura tutitwakigwa agicokia kuhusu miario ino iragithie na mbere online we no gikorwo aragikorwo aki-update andu gukiringana na uria Mutara aragithie na mbere na kurigitwo na ithu tugagitanya ati ni gukiuma thibitari na ihenya na ni gugikorwo agikihona ni gugikorwo andu aingi ni merutire muno tuonete nginya gavana Kang'ata ni aragikoretwo onake akirutira na gavana wa Nyeri niwe Kahiga na mundu witwo Archbishop JJ ni magikorwo makirutira na njira nene na tugagitanya ati very very soon Mutara ni ugicokererio maundu-ini make na tutikanagia kukigwa akirwarite ringi na ningakiuga ni thengiũ ni kunyitanagira na ithuĩ na ngakuhoyaga muno ugiitiga comment yaku hau comment section-ini nigetha tugagituikaga a gukiaraniria nawe hamwe kwa hamwe ni thengiũ.